Chamba bado imebaki kubwa. Umegana mkiwa ngapi? Nĩ kĩgomano gĩa 18 kĩa mathomo ma monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kĩrĩa gĩthaganĩirio University-inĩ wa Eldoret, kanya karĩa kambuni ya Brookside ĩhũthĩrĩte gũteithĩrĩria makĩria ma arĩmi 800 gũthiĩ kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Kũringana na Titus Kariuki, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrĩmi kambuni-inĩ ya Brookside, nĩ mateithĩrĩirie makĩria ma arĩmi 800 kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩguo megwatĩre ũmenyo wa ũrĩa makũgacĩrithia ũrĩmi wao na kwandandũra magetha mao. This agribusiness trade fair will furnish our farmers, service providers and industry players with a distinct opportunity to exhibit their products for benchmarking and trade. They will expose agricultural sector stakeholders to new technologies and ideas for better efficiencies, improve quality and earnings, besides providing a platform for demonstrations to all players on best agricultural practices. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarongoreria makĩria ũrĩmi wa iria nyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ, makĩũrio manyitanĩre na thirikari cia matũũra nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Tukimathomithia maũndũ marĩa matarainie na kũruta kwa iria, tukamahe mahuti ma nepia, tukamahe marĩo nĩguo mahote kuongerera iria rĩa mararuta, na manyihanyihie pia thogora wa ũrĩa mararuta iria naguo, tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩhũthĩra dairy mill nĩguo mahote gũthondeka mahuti marĩa moru makoretwo makĩhe ng'ombe, mahuti makũrũ mũno, arĩa angĩ magathĩa mabebe atĩ nĩ kũhe ng'ombe iria nĩguo cia iria nĩguo irute iria. Nĩ tũcokete tukanyitana na kambuni ingĩ nĩguo tũhote gũkinyithanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire harĩ kũruta iria. Gavana wa Uasin Gishu nĩ ahũrĩire ndebe mathomo maya akiuga nĩ mekwandandũra arĩmi meciria maũrĩa mangĩka kuongerera magetha mao, kũrĩa nake Vice Chancellor Professor Thomas Cheruiyot ahũrĩtie mũingĩ kũmatha mathomo maya kuma university-inĩ na colleges, akiuga nĩguo kwĩna ũmenyo ũrĩa ũrabatarania. Nataka mkulima wa hapa aone mimea, aone wanyama ambao wamefanyia research sehemu hii. Na University of Eldoret tuko na MOU nao kama County Government of Uasin Gishu ya kusaidia wakulima wapate ujuzi zaidi na teknolojia ya kisasa. We've been having extension services. We've been going around to mentor farmers, and also because being an agricultural institution, we have professors and scientists that come up with new seed varieties. They come up with new innovations that we are able to train our farmers on how to utilize them to be able to get the best out of their activities. Kwa sababu saisi ukulima ni biashara, and we must ensure that our farmers are able to get the best from what they are doing. Nĩ tũcokete tukanyitana na kambuni ingĩ nĩguo tũhote gũkinyithanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire harĩ kũruta iria. Ũndũ ũmwe nĩ maĩ, tugakorwo na kambuni ya containers tũnyitanĩte nĩguo mũndũ ahote kũigĩra maĩ maiganu. Tugakorwo na pia kambuni ya home biogas nĩguo andũ mahote gũkorwo makĩona gas ya kũruga nayo ĩrĩa ĩgũteithia kumana na rũrua rwa ng'ombe. Maũndũ maya mothe nĩ mateithĩtie mũrĩmi tondũ nĩ arahota gũkorwo agĩtigia mbeca mũhuko-inĩ wake. Nĩ gĩthomo gĩa thikũ 3 gĩa gũthaitĩra ũrĩmi makĩria wa ng'ombe cia iria nĩguo arĩmi kũmenya njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na ũrĩa mangĩongerera umithio harĩ magetha mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.